na ndutugura neire warire na magego ona we ndio korio kioria twakinya Kirinyaga ati we muthuri ri airetu aku ni makinyite akwendia ni werendia airetu aku no mburiria wareherwo ri wina anake aku utagura neire wakiamukira ruracio rwa muiritu waku ithe ndukiagirirwo ikiumio thoni uyu ithe thoni urio indo icio wareherwo ni cia ruracio na nongorio yayo no ruracio agiko wira mwanake waku utaguranite ri na ni wendia muiritu waku uri ukiri munini ri oya ngoi maici teithiriria muruguo uthi ukamuguranira tondu ucio ni uigiririku waku koguo ri tukumanisha atiriri ati ciuma uthoni uithiete uri ungi jeterere mwana wakwa aracirio na ni njoe ngaracirie nyina tigweterera ngagirwo gweterera ati na ni njoe ici ngaracirie nyina ngagirwo gweterera ni kugutara tondu njugire atiriri hindi ya tene muiritu aguragirwo na akaracirio ari okay ari ogwaithe uguo ri ona ha ndiraiga cimaga uthoni ugathii uri ari ndiraria cia mwari ndiraria horo cia mwari guo ticio ireima guko igathie uria uthoni wa nyina ndiraria mwari guo ri ira ithi kaguranire ki muruguo ni indo cia mwari guo iria waracirio cia mwari guo no oyo thi kaguranire ki muruguo no ti nyina tondu urakiambukira cia mwari utabukirite utaraciirie nyina ithe tikiagararu tondu muiritu magaru no rwa nyina kiriguo tareke tucoke ugoria kiuria ni wega munjera na twathie nginya twathie gukira kwi nyina tucoke ugoria kiuria kia atumia guthie kuhoya kirira mahoya kirira makambiriria kuogomio na kuheo mikana itari miagiriru ona ndirakorirwo ni mutumia ungi ayoka wabici wako na akijira hindi ria giire na mathina mamwigi itekwenda kugweta tondu ajigwa ni akuga ndaheana thiri ciake kuri athire na akavete kwa nyina hugu haiya athie maundu marendu eri undu ungijariria we utari muru abokarue na nimwe mutumia wa miaka 50 na akiamba akiura no acoka ri toni ari agiciria no nginya hingi uri arenda ri etikiriria gikitumwo kundu kire ndenda kuga ni atiriri wa mbere irua na mucera haha ni wega tu twikire tukinyiririe muno irua ni riao utamba kuga no urarua irua ni riao wa mbere muda wendaga mwana wake arue na muciari okorwo ni muciari muthuri tondu ukahoya Ngai rutha nigetha uite thakame ya mwana waku na utunyite muno ukahoya Ngai rutha nigetha uite thakame ya mwana waku koguo ri ugacoka mutuma kwi mama we arathimwo ni uihwa wao ona iritu niguo gwathia atene we ri wera muiritu akarue athie aruithio ni mundu matowaine mundu cia ita thakame yene rutha rwaheanwo ni mundu taramenyekana thakame yaitwo kwene ucio ni thahu munene muno tondu we wathie kwira mundu muitumia akarue kana muiritu akarue nduri na rutha rwa kuruithia mutumia ucio kumuita thakame yake kindu gia keri arikia tondu mwana kihiki gia kirua ni kuri gitweku ri gitweku kirutagwo no kana irihi riu twitaga irihi kana nduhi ya muruithia irutagwo no tondu tugaga mwana ngia ukirutirwo gitweku kana nduhi ni ekuimbirwo kana arware kana agekona kana age na ndiru hindi yo mutumia rwathia keru akarue niwe wetwara athie bengi ATM aruta mbeca erutira gitweku twathondeka thahu wa ngorofa niwe wehe irua aita thakame kwene niwe waruta gitweku aria muraheana kirira kiu tigai tondu ni murahitithia ruriri na ndegwita muthenya ungi tiga kuga we wina mbugu onokorwo wina cio thio ikare the na thuria ciake uikare the na thamaki na atonyi umathikiririe uthikiririe kirira kiria kiana korwo kina hau kabere kia maithe maitu uthikiririe kirira kiria gitekire ku umuthi no tige kuhitithia airetu tiga kuinira nyimbo airetu nyimbo ka gugucererwo kamuinira nyimbo cia mararanja ati kiu kiriu kirahituka waka wikiriu we urauga uguo ona ungiurio uge wega ku ni kuga atia ndui no to nigua gukirwo ri ukambiria kuruma mutumia ucio watugwetera urarumo mbere ya nginya mbere ya muru wa nyina akainuka akiriraga na ukakuhoya kirira ni kuigua atumenete muno ithuĩ no to no ithuĩ angiariria ri
we nĩ wekũhũrĩra thimũ tũmwĩre wa mbere pole no kũ umĩte nĩ kũrĩa athuri ndikĩũĩ kũrĩa umĩte no gũtirĩ handũ ũguo mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Boteuga hatarĩ na athuri moĩkĩrĩra acio ndagweta nĩ atonyera me haha igũrũ metĩkĩrĩte no o mwaki nĩ ũrĩa athuri Kiambu iki haha ina mĩaki 860 kũu nĩ kuga every sub county harĩ 12 gũtikĩagĩte mĩaki makĩria ya 40-50 kuguo o walking distance nĩ harĩ handũ ũngĩkora mũthuri ũngĩthiĩ county iria ingĩ ta Laikipia kũrĩa gũtarĩ gĩkũyũ kĩingĩ kwĩna mĩaki 25 ũthiĩ Narok gũtingĩa mĩaki 30 kuguo at least in a walking distance he handũ ũngĩthiĩ ũkore mũthuri ũngĩmũria ĩgwĩkagwo atĩ haha o acio mamũtwaraga ũthoni ta moria ikĩrĩra kĩu kĩngĩ na nĩ moĩ ona mũna athuri makirĩte na mage gũkaga TV-inĩ acio angĩ me hau hakuhĩ nĩ moĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩru na nĩ moĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtara na mũno haha njokere ndũkanaite thakame ĩtarĩ yaku ona ndũkanaruithie mwana ũtarĩ waku atĩ ũrogote mwana na hau ũmũruithie no akorirwo nĩ agandwa othe mũmũkĩmũciare na mbũri mũmũhe mũhĩrĩga atuĩke wanyu mũmũruithie tondũ gũita thakame ya ene nĩ thahu na nĩ mũgiro nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria ndeto icio na nĩ tũgũikara haha mũthenya ũmwe twarie ũhoro wa irĩra njogomu kana irĩra ng'eni na ũtaneka ũndũ wothe ũrerwo ũtaneka ũndũ wothe always seek a second opinion inyuĩ nĩ mwĩ marĩgĩtarĩ atĩ ndoka kũrĩ we ũnjĩre nĩ ũgũthĩnja ũrengwo matũ gũtũ gũkũ rĩ nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ kũrengwo nĩguo balance yaku ĩcoke no nginyagia thiĩ harĩ ndagĩtarĩ ũngĩ I seek a second opinion kĩrĩra gĩtarĩ progressive nĩ tũikara haha na mũndũ wĩtwo Karanja wa Mwangi na tũkaria kĩrĩra progressive tũtitũirie tũtikũingĩ gũgũtũra mahiga marĩa matatũ no nĩ ũngĩka atĩa nĩkĩo ũngĩhũthĩra gũ-signify mahiga macio matatũ kĩrĩra progressive wa kerĩ mũndũ anjagia kwamba kwĩgĩra wĩgĩre kwanyu ongo kwĩna ũgũrani ũtarathiĩ wega ndĩroe ũgũrani wa cũcũ wanyu na kũrĩa kũngĩ ũtanathiĩ kwamba gũitĩrwo mbũgũĩrwo ũreheanga magĩgwanga mao tiga tafadhali amba wĩgĩre kĩtũingĩre rĩu nĩmegũgĩthemberwo mũno na ndĩrona nginya ta rĩu ndĩna kandi cigana 3 no nyende mũcera atanambire gũtarĩrio ũrĩa ithemba rĩkagwo rĩ wĩtĩkĩre hanini tũtũrikĩrie rĩrĩ maũndũ marĩa twaugire riri kana maũthĩ ma mũgĩkũyũ marĩa tũheaga kahĩ gaka ũngĩtĩkia ti maũndũ maingĩ no nĩ maũndũ mena ũrikĩru mũno na ona no tũgwete rĩrĩa tũgũthiĩ tũkaheana kĩrĩra tondũ nĩ gũcokera hanini atĩ nĩ twahe mũndũ no ũgatuĩka mũndũ mũthingu na twagwetire haha na nĩkĩo watwarwo thingira nĩ ũgatuĩka mũndũ mũhoreri koguo ũhoreru nĩ kuga atĩ we ndũrĩ mũndũ wa mbara no ũtarĩ wa mbara rĩ we nĩ ũgakorwo na ũcamba koguo ndũkanakorwo na guoya atĩ hau hanyu gũgĩkĩka ũndũ we ona harĩ guoya wa courage ya mwĩrĩ na kana ũcamba wa guoya kĩndũ ũkagũtha mũndũ ũkĩmũrĩria no nĩ kũrĩ ũcamba ũrĩa tũrenda kwaria ũhoro wagu wa kuga ũndũ ũcio nĩ ũĩ nginya mũthia tũrĩ no tuge atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ ũcamba wanĩrĩri na ũmemerekia tondũ nĩ ũthuthuragia no koria ũcio nĩ ũcamba kũu tũrĩ kwĩrĩ ũcamba ta ũcio ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ self actualization warĩkia kũmenya maũndũ maku mothe marĩa marĩ mũthũngũ gwĩtwo Abraham Maslow augaga hierarchy of needs twambe haha thĩ ũkorwo kĩrĩa irio menyane na andũ arĩa angĩ no harĩ igũrũ rĩ rĩrĩa twĩtaga self actualization ũcio na gĩkũyũ nĩ ũcamba na ũcamba ũcio rĩ nĩkĩo na tũgĩthiĩ ithemba-inĩ twendaga kuonania na indo iria mwanake ũcio aheagwo harĩ ũhoro wa gũkorwo wĩna ũtugi opposite ũtugi kana ũtiganu wa ũtugi ũcio ũngĩ nĩ ũkari koguo gĩkorwo wĩ mũndũ mũtugi wa gatatũ ũkorwo wĩ mwendi thayũ atĩ we hĩndĩ ciothe nĩ ũkinyagĩra thayũ na thayũ gĩkinyĩrwo rĩ nĩ harĩ gũkinyĩra ma ũkorwo wĩ mũndũ wa ma na mũndũ wa ma rĩ ndathi ngĩnyitithanagia ndarĩ maheni honest tondũ rĩu ũngĩkorwo tũgũthiĩ tũkĩhenanagia tũtingĩkũria itũra ritũ tũtingĩgĩa na ũcamba ũkorwo
wĩ mũhoi Ngai ti nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ ũhoyaga Ngai tondũ wĩkorwo uge niĩ ndĩ mwanake njamba no maũndũ mau manyu ma Ngai ndimetĩkĩtie we ndũrĩ njamba tondũ ũcamba wothe ũnyitanaga na maũndũ macio mothe koguo rĩ anake arĩa tũgũtwara ithemba rĩ makorwo nĩ makiumire mũciĩ rĩ makorwo nĩ tũgũikara tũkĩmaririkanagia ona twathiĩ magongona macio taigua ũgĩ na kandi ũthiĩ wandĩke handũ na ũririkane werwo warie ũmaririkane riri wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũtũmaga Mũgĩkũyũ amenyekane ũngĩiga Mũgĩkũyũ haha na mũige mũndũ ũrĩrĩ ũmathikĩrĩrie kana weke maũndũ ma megwĩka na kuga ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ nĩ mwendi thayũ tondũ nĩtugaga bara tikĩ ti ũcũrũ no ũngĩthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ta ingĩ maikaraga na bote nĩ ũkoraga nĩ mathiaga makuĩte matimũ na hĩndĩ ciothe na nyori na rũhiũ rwĩ na njũgũma ĩna na tiarĩa mbere na nĩ agwĩka ta gũkũgũtha no Mũgĩkũyũ na agĩkorwo na matharaita akorwo anyitĩte ta mũthĩgi ũyũ ahũrĩire na ndegũkũgũtha ndũgatuĩke mũndũ wake wa bara koguo tukĩingĩra ithemba turirikane mau nĩ maũndũ tũgũthiĩ tũkĩaragia ngĩkĩrĩra-inĩ ona mwanake ũcio atwarwo kũrĩ athuri no tũgacokera tũtigũtiga gũcokera nĩ ngatho o rĩngĩ ya tũthiĩte tũtindĩkĩte twambĩrĩirio harĩa kĩhĩ gĩkĩhoerwo irua nĩ mamawe gĩkĩhoerwo kwa mamawe gĩkĩheo irua gĩkĩrwo gĩgĩthiĩ kĩrue na kĩũme gĩgĩcoka gĩtwarwo itĩri-inĩ yatwarwo itĩri-inĩ kĩrakorire athuri na atonyi ona monaga athũ arĩa o kũrĩa marathiĩ mararua irua rĩa Ndemengũ maracoka maraikario othe nĩ atonyi nĩgetha marue irua rĩa ũmũ mararĩkia ndĩgire tutiugaga nĩ kũhona tuugaga nĩ gũthiga marĩkia gũthiga rĩu twaririo ũhoro wa igongona rĩa rĩinũka na kuma rĩinũka rĩ ngwĩciria ona iganda nyingĩ ta rĩu ũmũthĩ nĩ ndaigua ta kũrĩa Rongai kũrĩa Kajiado nĩguo arĩa marakĩruire no matirakĩra ingĩ maraima mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twatarĩirie aciari ũhoro wĩgiĩ rĩinũka ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka na no kĩo tũraiga tũkiona tũkwenda njano njerũ tondũ rĩu gũtikĩrĩ na mũtumia mũkũrũ ũrĩa wathugĩtwo nĩ andũ nĩgetha ciana ikĩgerio kũrĩa no ũrĩa ingĩkĩenda kuga nĩ atĩ waruta mwana waku kũrĩa kĩganda ndũkae kũmũgeria handũ hangĩ ũmũtware nginya mũciĩ na akinya mũciĩ nĩ wega atũngwo nĩ nyoni ĩrĩa njega kau tũraigire nĩ kahĩĩ ka mĩaka 7 gũcoka nathĩ na kairĩtu agĩtũngwo akĩingĩre ekĩrwo maũndũ marĩa twatarĩirie rĩu ngĩthiĩ igongona rĩa ithemba na he rwĩmbo rũrĩa ndaiguire njiguaga rũkĩinwo mũno nĩ andũ a Gathoreki nĩ rwa Gĩkamba na tũmũthembe kĩndũ ta kĩu nyitaga wega no njiguaga makiuga gũthembea ĩtagũthiĩ gũtegera nĩ tũmũthembe rĩu ũhoro wa ithemba rĩ na nĩ wega tũtigithũrane igongona rĩa rĩinũka na igongona rĩa ithemba tondũ igongona rĩa rĩinũka rĩ kĩmwana gĩkĩ rĩ gĩtikĩrĩ kĩroka wega biũ na ndarĩ aroma wega biũ na kũrĩa kĩega-inĩ ndarĩ bado ndokĩte wega no twĩre aciari atĩrĩrĩ rekei mwana arĩkia kũinũka rĩ ekĩrwo igongona rĩa kũinũka na athuri tũrarĩkanĩire ciana ici nĩ ũndũ wa aciari arĩa matarĩ na hinya mũthĩcarie ngoima ikiuma kũrĩa ithahũrĩrwo kũrĩa kĩganda ikiuma ithiĩ ici iria ikũhota gũkĩhakoia ikahakũia tondũ kũrĩa aciari mangĩaga ngoima ĩyo ya gũthahũra ya inũka nĩ ũndũ wacio tũmanyitĩrĩre na njĩra ĩyo na ndĩramenya kũrĩa makĩrĩ na iganda nĩ megwĩka ũguo ciana ciagĩkinya mũciĩ igĩthemberwo gũthemba nĩ gũtongia gũthemba nĩ gũkũrehe iheo na mũndũ ũrĩa wokaga gũthemba igongona rĩu nĩ igongona rĩa mũciĩ na nĩkĩo ũrona nyitĩte mũthĩgi ũmũthĩ tondũ nĩ njokete kuona athuri marathiĩ kũrũgamia mĩthĩgi yao mĩciĩ yene na nĩ mahĩtia tondũ ndwagĩrĩirwo kũrũgamia mũthĩgi waku mũciĩ wa mũthuri ũngĩ hĩndĩ ya tene athuri nĩ makorwo mena mĩthĩgi na magongona ma mũciĩ mũgongoni wa mũciĩ wa mũthuri mwene mũciĩ nĩwe mũgongoni wa mũciĩ ũcio nĩwe mũgongoni ũguo na hĩndĩ ĩrĩa wĩna igongona kana nĩ ngũrario kana nĩ kĩ ũyũ ũkaga andũ maigaga nĩ mũgongoni no ti mũgongoni nĩ mũtabania mũgongoni no mũtabania wa iruga no mũtabania tuga nĩ mũrĩra rũrĩmĩ ũcio nĩ wĩra okire tondũ nĩ okire angĩ nĩ marothia ũkaigua mũgongoni nĩ akinya na niĩ na niĩ tarĩ tondũ ndabara igongona rĩa ngũrario mũno rĩ ndiendaga gwĩtwo mũgongoni tondũ ti niĩ ndĩragũrana igongoni nĩ ũrĩa ũrĩtheca kĩ ngoima na igongona rĩa gũthemba nĩ igongona rĩa mũciĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũragĩũka haha rĩ
mundu very important mama ni ahoirwo irua ni kihi giki riu ni giakinya mucii kiakirikia gukirugirwo kiahiuhirio kiagia na hinya na turaiga igongona ri no ritwaro muico wa Dithemba na hare nigetha mundu akorwo ni agia hinya nigetha na kerwo mwana keri akorwo akiri na hinya mundu ria most important thini wa igongona riri kindu kia mbere ni mama wa mwana na mama wa mwana uyu ri ni muhengo imwe iria kihetwa cia iria ciuma ithano iria cia uihwa riria guthiete kuhoyo irua ndeigire tuteithurane uhoro wa uihwa na mburi cia matu tondu uihwa urutagwo no kihi kiria gikuru ndurutagwo ni aya angi matikuruta no uria mukuru arikia uihwa wa kirutwo tondu ngoima icio ithano cia kirutwo ni kihi kiria gikuru ri aya angi nao ri tikuga ni mahoirwo irua ni uria mukuru ona no marithiaga no kira mangitwarira mama wao ri ni mburi cia matu yo ni ndurume na ki na mwati riu mama nake ri mwana kio tondu ni agikinya mucii ri ni arakirikire kurua na ararua ngode na ararua irua ria umuri mama ni okaga na aratake agacoka agoka ni amurehagira mwati iyo ti guthinjwo oka na mwati oka naguo ri ucio ni waguigwo ni wagwikirwo gicego uciarithanio na mburi ici ingi cia kuu muci ucio na mwati ucio mama tondu ukurathira maundu mega ni wagirwo gutherema muno tondu no ngikua mama no arehire ungi mama oke aguthe akurathire maundu maria mega ngoima no kinye korwo iho murianire nake thoguo ni etete athuri arika riake nigetha moke matongie Ithemba ni guka gutongia na mundu ni athembagirwo nginya akagia utonga munene na gukira ithe to ni areherwo mburi areherwo ni athuri arika riake areherwo ni mama we na arata moka no riu thiko ici ri na ni wega tukaragia kiriu Ithemba riagirwo gwikwo atia kindu kia mbere ndauga mwambe mwetere mwana uyu ambe arugirwo ahiuhirio mutigathie guthondeka uhoro wa Ithemba muthenya wa umuthi hindi ciana ciaimira kiganda ke mwana ucio ambe ikarange mucia hiuhirio na agie na hinya Ithemba ria kinya oima no kinyecario mama nawe uke nigetha uthembere mwana kioyo inywe na inywa ratare riu no muremo ni kurehe mburi toti cirakirehwo no ni ndironire kundu kungi cukorohwo na bini imugakirehe cie besha tondu mundu ni muroka kumutongia indo iria ari heo ni ithe ri ono ko ni gukiri ni uri kiheo ngo gaitibu na indo ici hari ore imanishaga no thiko ici ri thoguo kari akohe ngori akwira mwanake nigetho kigie no shambari na ngodi we ni mwigitio ni kindu gya kwigita hindi yegitaga hindi ya bara na itimora rio ya gwika atia ya gukirwa riu thiko ici ri ono ko ni uraheo indo icio ri uraheo indo icio just to signify uria gwagikagwo na ngori iyo no uraigiri comment ri muthenya wa umuthi ri riu mwigitio wa umuthi ni githomo tigai guthie gutwarira ciana ngo na matimu mwana ni agurirwo kindu ta computer agoro computer ni ore guthie iyo ni ore ngo ya kahinda gaka tondu riu gutire mwana ongithie na mbere atari na computer we are now in the computer era tumahe indo iria digital world tumahe indo iria significant na muthenya wake wa umuthi uguo ri kindu kiria kingi na rigongo na riu mugerie muno ritigatwarwo mikawa-ini na ritigae gutwarwo irabu-ini iri ni igongona ria mucii na inywe athuri aria mutongoragia igongona ria Ithemba tondu hario maundu maria marigikwo inywe mutongoragia athuri ningi na inywe mutigatuike akuhinyiriria aciari aya ati ndorera mundu ndoka gutongoria igongona gwaku ngwenda unjarie 10,000 magongona maya ona matiarihagio ni wira wa ruriri no mundu agikira kuhe nduhiri ndagiritio no akuhe maguru na akuhe ndarwa ko ukiumite kundu kuraya icio tingirie maguru na ndarwa no heo na rwiga no to kinya itondu hangikohe mwana wa muthini ri ni ukirekererio ati tondu muciari wake ndakina kindu mama mwiharirie tuke turathime ciana ici na tukae kuhingiria kirathimo kiu tondu kirathimo kiu kina bata muno na ciana icio ciraruire Ritari mugo Ithemba riri no adora tondu heka undu ngarana haria auga ati tugagithie gwetia indo
ndona andu mena posters guku maugite ni njekithagia mathemba gurario ruracio gwiciria mugikuyu twaingihire na tukihurunjuka na tukaramana na turi etheri na etheri ni aingi na njira ni nyingi cia kwiyethera na ona kirira-ini kia dini ona etheri no magiukire tutikuga niguo kwagirire no itana hau ni ngutirihana ho nyambe njoke thutha hanini nigetha tugerie kuongerera kana kuhinyia uhoro wa ithemba ti ithemba tondu ithemba hiria atumia mathia itega na wathuri mathiaga ithemba koguo wa mbere ithemba ni igongona ria muthuri tiri atumia tondu muthi urathi wakora andu kandicio wititwo ni gukora ona nyina niwe witanite ukira muthuri na mwana ni igongona ria muthuri no ngitara andu aria mwana arikia riinuka kiumiri atwaro thingira togire anengerwo mutiri ikare nake nginya muthenya wa ithemba ku muthenya wa ithemba no ukamuruta nyumba amurehe haha hari ithe toru ni hindi riu acokerio ithe na muhiriga wao na nyumba yao no kungwiri munene wa gukungwira ucamba wa irua ati umuthi uyu gwitu mucii ni gwaciaritwo kahii tukiuga ngemi ithano no ni kwagia mundurume kungitua gutaranwo riu ni agutarwo ti mucii uyu wa abui abare ya bu ni mongerereka mundurume ungi umwe muthenya ucio riu mundu wa mbere ni twagwetera uhoro wa mama no ni oke tuthie na mutaratara mundu wa mbere mutiri ni wagukaugia atiriri mwanake uria mwaheire ri kana kahi karia mwanengerire we urithe wa mwana nigetha ngurorere ri ni ndahota kumuhekirira ni ndamutira uria twerirwo ni Njenga wa Mbote gutiririra kindu gitikagwe ni ndimutiririre wega na ni akinyanirie gikuyu na ni woyo amunengere ithe no tanakinya hari ithe ri ithe nake ni amuneanite hari mama we riu ndoka na reverse process koguo tungima hari irua-ini auma hari kiganda kiumiri tugire kiumiri kinengerwo mutiri koguo mutiri niwe wi nake amurehe haha ri no ungi wanetwo mwana uyu ni mama we hindi athire kuhoya irua koguo twambire mutiri mama we acokia confirm uyu ni okite gwakwa na ngimuheki na akindehera ngoima iria watumanire na ngimuhekirira na ngimutara na koguo agithie kuria ari na umiriru na auma kuria agiturite na mutiri uyu na nimuona ni omite mwire na akoma meciria koguo ri riu twagia na andu aigana aneo riu no kumwamukira ni ithe no kwamukira mwana wake amwamukira amuikarie thi na haide ithemba hakorwo hena handu uguo ndiratariria ati andu acio ni mahota kuheana ciugo ciao tondu mwe turathi gakora kwamba kuhunjio mariko na kina tiuru ciugo ici gicoka kuka iria ciuma cia muico cia gutara mwana kiyo ni ciurire thi koguo akamba akaheo ciugo icio cia mutiri akaheana mama oya akaheana na kiugo kiu giagwetwo haha ni mundu ugwitwo muthuri ugwitwo Mbote ati kwina bini tariu cuko cio mwana akoragwo hetwo ri ithemba no twende okeohetwo cuko ucio nigetha bini ino ya haha kiende-ini tukauga ni gikundo kia mutiri mutiri ohore gikundo kiriku akiohoro nake amuhekirie kumuhe amuthembere tu amuthembere tukonde tene nake amuheki mwati mama we nake uguo wataririo ngoima iria hetwo ohore bini ino ya keri ya haha githuri-ini hakuhi na ngoro amuohore amwire riu gikirira kiria ndakuheire na ni wokire gwitu ngikuonia andu anyu ngikuhekirira riu ngikuhe irua ngikurathima akamuhe mwati na kina uta bini akaigana riu no guturia mwana ucio aturagio ni nyina na ithe ni mamurerete koguo bini ira haha gatagati-ini hakuhi na mukonyo-ini tuge riu haha ndaini uguo iri iyo bini ya gatatu ri ni mata ni ithemba ria ithe
na ithe akorwo akuite maundu maingi tondu wa mbere ena nyina wa mwana kiuyu koguo haria ithe ari heanira ari thembera mwana noho angicoka akuire kiondo kia wa mbere agendi matikiri brother ciake agendi acoke nyina wa mwana mwegukirwo hau koguo ithe niwe muci koguo athembere mwana na guthembera ni kiria giothe angienda kuhe mwana ucio indo amuhe mataro nikio ikaragirio haria akerwo ikarira muthuri aikarira njungwa nake kahe mwana kia kahe gacungwa kage kanina ria mbere biu ni ria mbere guikarira njungwa ri aikario gacungwa kage kanini agatarwo hanini mama we no aikare hau mutiri no aikare hau na mutabani wa igongona kuo no ukorwo na njungwa ta 5 andu acio mena bata acio nio mena bata muno igongona ngiriu ithe wona arikia akauga ni ndaruite onani na tondu igongona ria irua na ndaruite ri ni ndiki wakine nake ageta ki wakine ithe nake akaena cigo cigana tondu wakine no uturite hana mutiri wa thoguo no arikana he muthuri ndakwirire haha ria gwathinjirwo mburi ya Ngai waheirwo rũa haha niho okagira riu eguke wakine ni hinde gukauga ni ndahetwo rũa rwa mburi ya kuhoya irua kwi Ngai na koguo rũa rũu ri na ni ndoka guthembera tondu warikia no atuika njamba ya rũrĩrĩ agakimuhe ciugo ciake tukinyete andu igana ana wa muico niho riu hokagira arata aithe no munyite ndauga arata awe ni ndauga nyina arata aithe marikia arata acio aithe mwana ucio ni arikia guthemberwo ni andu aria magirire na niho mbote auga ni andu a mucii koguo ni igongona ria mucii tuge ni ria mucii ni ria muthuri ni ria athuri na marikia uguo wothe athuri acio othe manyitane marathime mwana uriku muthenya ucio niguo muthenya uria munene muno wa muthuri kurathima muriu mbere ya andu no ngirikia kumurathima ri wende arathimo riu tondu arathima nini atatu mbote na mundu witwa Njenga wa Wambui arathima nini atatu aria magirathima mwana wa mbere ni Ngai tabe tuge Ngai niwe wa mbere na gutire kirathimo kinene gukira kia Ngai kirathimo gia keri ni kia Ngai wa keri no ni muciari na muciari ucio ri ni muthuri no arathimanaga tondu muthuri ni arathimitwo koguo na kindu araheana na murathimani wa gatatu ni mundu mwamure wamuritwo ni athuri kana ukamurwo ni ona kanitha ukiona mufiari no arathimane wa kaigana wa gatatu koguo na twathi ithemba gitumi gia kuga uguo wa Wambui tutige kwambirira uria gutari kirathimo kia Ngai nikio tukwambirira tuhoe Ngai no ria uratongoria igongona riu ahoithie etie kirathimo kia Ngai arikia kirathimo kia muciari arikia kirathimo kiu kingi gikuka wenda kurehe gia mufia wenda kurehe kia muhunji wenda kurehe kia muitheramu no kana wenda kurehe gia athuri kina namba cigana ithatu no muciari menya no ina kirathimo kia keri kuma hari Ngai koguo twarikia hau tondu muthenya wa ithemba ni ndia nene andu aria angi mena mangienda guthembera mwana uyu na atumia aria mokite gutegera nyina wa mwana hatunyite wega muno mokite gutegera nyina mena ciondo cia itega ko tunyite atiri aya moka gutegera ki nyina getha thina mbere gutuga ki guhiuhiria mwana kana kumurera matinoka guthembera atumia tunyite wega aria mwathie magongona maya atumia mutinathie guthembera mwana kiuyu muka gutega tondu mutumia ndathembaga na muka gutegera nyina no athuri ri ni meguthemba athuri ni mena icio maheana nirio ithemba na nikio mwana kiuyu akorwo ni ahingurirwo kiugo giake tondu kahiri ni hindi kagia mburi ya kaigana ya keri mburi ya mbere ni hindi topic ya Njenga wa Mbote ya ugurani ria gatumirwo akarithie kuria ri nigetha uke kugurario ri gaikara na mburi gakiuma ri nikaheagwo ki nduhi yako gakaheo mburi gakerwo thie neno oi tondu waruta wira mwega gakaheo ni mugurani ithe uria wagatumite kuria ku nikagia mburi ya mbere umuthi nikaheo mburi ya keri ni mama we gacoka kongererwo riu icingi kahi gaka ni karia riria turithie ugurani nikarithitie kahi karia karaikaragia mburi iria tutue kahi gothe tondu nigetikiritio guikaria mburi mburi ukoro kahi ni gakagia ya mbere gutiri kahi kagia mburi mbere ya hindi yo andu mauga ihe itire mburi ni ire ihe iria njathiki ithia gwathikira ithe igetikira guthie kurithia kau karithia na nikahi kanini kau nikaheagwo mburi riu ninge ni arua
nä athemberwo mwatĩ na acoka athemberwo mbũri ici ingĩ egũthemberwo nĩkĩ nĩ andũ aya angĩ tondũ mũthĩ tũrathemba mbeca tondũ andũ nĩmaraikara ngoroba mbeca icio ikorwo harĩ mbeca ũngĩnengera mwana ũmũthũkie koguo rĩ twauga nĩ kiugo gĩkĩ rĩ ithe nĩ ateithia tondũ cingĩraga kiugo gĩa ithe rĩ ithemba rĩrĩ rĩoka na ndĩronire kũndũ atumia makoragwo matatĩte athuri mũno ũkaheanwo bahasha ũkona citiragĩkĩrwo kaĩ gatikĩnyitĩ mwanake ndakĩnyitĩirwo nĩ mwaki newe kĩondo mũtira ũkamũikagia bahasha kĩondo nyina rĩ agoka agacenjania kĩondo akoya gĩkĩ akarehe kĩngĩ atwarĩre harĩa accountant atarage gĩkĩ agatwarĩra accountant wake mũtumia ũngĩ mũtiri wake itiwe no wa mũthemba ũrĩkũ na icio bahasha ikaigwo ici ingĩ ikarutwo ithe agacoka magĩthiĩ kũrathima mwana makerana tũkũrathima nakĩ na rũhĩa andũ athuri makiuga thai ũgĩcoka kũrania mwanake mbũri iria ũraheirwo ciĩko ciĩna mamu mbũri cia mwanake ciĩko wetiga kũnjũria rĩu nĩ wathahia ithemba we mũtumia ũyũ nĩ wathahia ithemba rĩa mũrũguo tondũ we ndũrĩ kiugo kĩrĩa kĩngĩingĩrio mbũri nĩ kĩa mũthuri na ndĩrauga mũcindanĩre indo icio ndĩrauga atĩrĩrĩ itigatuĩke hau nĩho uma gĩthũkũmo kĩrĩa ndaigua gĩkĩrwo haha mũgwetereire gũkagĩa ithemba nĩgetha mũcarie Christmas mũcarie bithi ya form 1 nĩ grade 9 rĩu mũrĩkie karoni na nyũmba tondũ mũrahakĩte rangi mũroete indo hardware koguo ithemba rĩu rĩothe rĩgatuĩka ti mwana wathemberwo nĩ inyuĩ mwethembera nĩ mwethahia nongorio ya hau nĩ iho na no wega gwĩka thĩ na iguo nĩ kũirathi truth be told tũkĩaria mwe harĩ uguo atarĩria uguo tugo kwagĩrĩire atĩ indo ici ciarehwo hĩndĩ ya ithemba ciothe cierekeirio mwanake ũyũ ũraimire kĩganda ũyũ ũraruire ũguo kana nĩ mbeca irakĩra kana nĩ mbeca iria cioneka rĩ no ithiĩ either ingĩkorwo ikĩrĩ nyingĩ na mwanake ũyũ no akĩgũrĩrwo no okorwo nĩ kea okorwo ona fees ndĩgirĩtio tondũ gĩthomo gĩkĩ no ithiĩ ikarĩhe fees kana ĩmũgũrĩre ithandũkũ rĩake gĩthiĩ thukuru Januari na maũndũ ta macio igirĩtio kĩmũgũrĩra computer tondũ rĩu ĩyo nĩyo ng'ombe ĩyo nĩyo mbũri ĩrĩa angĩgĩthiĩ nĩyo ngo ya gũthiĩ kwĩgita nayo nĩ computer itu maũndũ ta tũu no reke ithiĩ mahũthĩre mbeca ici tuge gwĩka ti ciaku we ithe wa mwana na ti ciaku we nyina wa mwana kĩrĩa kĩoneka gĩthiĩ mahũthĩre-inĩ megemeire mwanake ũyũ warĩkia kũruga nĩ ngwenda gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mathaga marĩa magĩkoragwo mekuo hĩndĩ ya ithemba tondũ nĩ very important na o ithaga rĩakoragwo rĩna nongorio ĩrĩkũ na ona waigua tũkĩgweta ũhoro wa athuri haha na mamawe atumia ona inyuĩ mũkĩrĩ na role ona to ti nene tondũ kĩndũ kĩa mbere tũraigire haha we wĩ nyina wa mwana niwe custodian ya ũthingu wa mwanake ũyũ na nĩkĩo mwanake ũyũ hĩndĩ yarokire rĩ aikarĩra njũng'wa harĩa rĩ aramba ararugĩrwo irio nĩ mũirwe waku kana mũtumia wa rika rĩa nyina na tukiuga hau haronaniria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ no arathoma akamenya no ngorio nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa rika rĩa nyũkwa ndũngĩgĩthiĩ ũtuĩke nĩ ũramũheta nguo ndũngĩhikia mũtumia kana ũthiĩ ũkahete mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra kana mũndũ mũkũrũ wa rika rĩa nyũkwa tondũ ũcio ũgũkorwo ũgĩthio na nyũkwa ĩyo nĩyo no ngorio ĩyo nacoka tũraiga nĩ ũnengerani nĩokire hena ũta hena thiaka na mĩguĩ indo ici cioywo ciaigwo nĩ nyina harĩa igũrũ harĩa nyũmba igũrũ mambarita-inĩ ma nyũmba atĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩguĩ yaku we wĩ mwanake rĩ rĩu ti hĩndĩ wakĩrĩkia twatuĩka nĩ warua nĩ watuĩka mũndũ mũnene mũno na twathiĩ na kũu we nĩwe watuĩka egonga eretwo Balthazar Egonga wa Kenya atĩ no ũrĩa wona kagonga nayo kĩbũndũ kĩna gũkũ mwena wa Ikutoni ũyũ wana kũrĩa Ikutoni ngini ndwagĩtuĩke Balthazar Egonga atĩ tondũ ũraruire ũrona kĩga nĩ gĩatuĩka nĩ wahana thoguo aca ũthingu waku indo icio cioirwo nĩ nyũkwa na ciigwo harĩa igũrũ atĩ mamu wanyu noyo gakũnengera maitũguo noyo gakũnengera hĩndĩ ĩrĩa ũkona mũirĩtu
wauka wire thoguo ni nyonete muiritu wa ng'ania hindi iyo makirikia guthie makiracia na maiguithania muiritu ni eguka arikia guka wa muhikia hindi iyo niguo nyuko acoka go haria akwira atiri miguire yaku ni weno githio kanjia aciare no ciare thoguo ruriri wiki atia ruthereme no utari uracokerio migui iyo mundu ndangiathire na nja kana athia kome na muiritu tondu thungu wake wina ki no kamuririkanagia kaingi hindi ria mwanake waku athie na kuu nja wona ni araharia ati kimwiraga ukimenye migui yaku no tanathia kanoni ndina nginya riria ugatwira ni warehe mundu na no uthingu naguo uringirira au no uthingu uringirira riu kindu kiria kingi na nitugire ithaga riria ringiri na bata haha ni ngo na itimu na ngo uri nengerwo ni thoguo ngo na itimu ati ngo ni mwigitio kwigitia riu ti ndurarengerwo ngo ati uthio kahorane na mathai ugatahe ng'ombe to riu gutire ng'ombe ireka uguo na kiri uri herwo haria ici iraheanwo riu ri no kuona no just symbolic na ti ngo iria tondu ni tutumagwo na gakangirigwo na itimo na gatingi gati just symbolic no riu ngo ya thiko ici ri ni githomo riu nikio mwigitio uthio thome na hinya nigetha ukahota kwirugamirira no rugamirire tondu wona wathie wathoma ni ndukiona wira ni ukahota guthie riu mburi na ng'ombe iria ciatahagwo gutiri riu kindu kirongeje guhota gutaha ni uthio thome githomo uthie America uhaice ndege uhaice meri nigetha goko uthereme no kurie ruriri uguo indo icio cikiri na bata muno na ngithie kurikiria njugi atiriri handu haha no hari thinjwo ngoima na ngoima ino ri hari nyama iria ciarianagirwo wambere mutiri no muiguire mutiri no urare na mwana uyu na mutiri okari anengeraga mwana uyu kwi mama we ugo ndagitari iga nake mama yakamunengera na kuri ithe riu haha ri ngoima ino iri thinjwo ri hari nyama iria mutiri ari heo ni ari heo kiga tondu ndiakoretwo nake ario nyama iria ari heo hari nyama iria irianirwo ni family na matuike nyama ya githuri irianagirwo ni kihi giki na ithe na nyina tondu ri mwana uyu ri no kinya onio riu ni arutwo kuri nyina riu we uraruithirie mwana ayeko mwana waku uragwitaga kababa mugathie mukahimbaniria umenye riu ni atuika ni arua nena mauthe ta mamuthuru waku wathie kumuhimbiria ri hindi ria arikiguika ni ekite undu nawe ri ithe to mutwarire maundu macio atumia inyunya kinywa nini tutitige gucoka kuhimbiria ciana citu cia tuhi tondu uyu ni ahetwo kira nake rukuma umuthi riu warikia no eherera nyukwa ona tene mundu arikia kurua ndacoka kuingira nyumba ya nyina ringi akoragwo agaithie kuri athondekeirwo gwake nigetha ri ona riko matiaingiraga no riu thiko ici tondu nyumba iragikarwo imwe ri no kuhiriria wewe mutumia we nyina wa mwana tia kuhiriria mwana waku ucio raruire muno tondu ni akira kiwango kingi kindu kiria kingi ona mutumia uri ona wigiririki munene tondu riu ti hari orari riu no harikia warikia kuruithia mwana waku wa mbere ni watuika nyakinywa nini uguo nginya mitugo yaku mwihumbira urehumbaga ayekore kaka mini skirt mwina kihigi kigwaku ugikima ngima urakima utengukite umenye riu ni kwagia mwanake muci gitio giaku onakio ucenjie mitugo ro rari nayo icera rio raceraga na nigetho nayo korwo ri muhiano mwega kwi mwanake uyu riu umenye watuika wathi onawe kirathi giaku ni wahaica kirathi we mutumia watuika nyakinywa nini riu ndukire karegeire kuria thi ukirinya kinywa nini maragikira ici cia gym onatiga cia gym irekirwo kona ngai ciothe cia mwire hari ire onatiga gym tiga gym itagwo teno itagwo ruki kiungo ikoragwo haha gacoka riu ngwetemetwo guo namwe makiria rathime KCC ni njega koguo yumirite nja na mena muriu na ni arenda muga kuhangi ego kimuhimbiria inenda kumuhimbiria ahimbiria mwana ucio akomera ki akomera nyondo itari humbira
aciari no wega bote no ko ndagutinya nini tigai gwikira ciana mwanake magerio-ini mwanake uyu ni mwanake mundurume na wamukomeria hau mwire wake ni kwambiria gucenjia ni kwambiria gukuona hana undu ungi na wenda mwanake waku aturi atari agurana turo mukomagiria hau githuri ukimuhimbagiria tondu akamenya mutumia uyu kana muiritu ungi tondu akaiguaga urugari wa nyina na egutura atari agurana murari enike kaimanyuire njohi ti njohi ni atonyirio haha thabu-ini waguthenki umairi matondu neo message ire ngwenda guthomera haha mutumia arauga atiriri sorry ningitwo ni homa irandwara taka but no ngai ari ogite-ini akauga atiriri good morning I'm a single mom and akiwa kure ikaraga I'm a single mom. I am actually the one who took my son to be circumcised. The father refused anything to do with us. I'm a Kikuyu, but I had a child with a Kisi man. The father refused more than a mom one oil. I'm actually the one who took my son to be circumcised. We came back home. No gemuhe gemudodekera hauja servant's quarter, which was okay for him and namutiri wake. The thing is, he is now 32 years old, still living in the same servant's quarter. What do I do? Gushiria wa mbere maundu meri mutumia ucio tumucokerie ngatho to ni akeire mwana wake thingira kiria itoi na ndanagikwira ni kana ni ahoire mwana ni athire kuhairwa kwi mama we riu wiguite ugite nie ni ndamutwarire akaruere koguo hatiari no hakorwo hatiari mama we komanisha ni ukire rucini wiharirie kira Kenya thate tuthie wa mbere athuria mara tabania maga iganda cia irua ni njui matiitikagira mwana arehetwo ni nyina ucio ni undu umwe Njenga wa Mbote tutiitikagira areho ni muthuri aga mama we aga ithe aga muru wa nyina hacario muthuri wa itura murata wa nyina uriku ucio amurehe nigetha riri he maundu na tondu ni ragithikiriria he maundu mutumia tutangimwira tondu tingimwira undu atari tondu gutaririo horo wa irua noka kiria kirataririo mundu rume niwe uwe koguo ni wega hau ageretie no tuke atiriri nyumba ino tiga mutirire ni ingiragwo ni mundu rume ungi he mundu rume uri watara mwana uyu tondu kurigana kuri aruire ndikana thire thibitari no gathibitari gwiciria koguo kurori haha riuga I'm the one who took him koguo ndathire na nigucokera ringi na twitana githungu organize rite of passage guikara marengi hamwe no ko ndathomithiro nginya uhoro wa ugurani uhani uria mundu mihaka ya mwanake na muiritu mwanake na nyina mwanake na tatawe mwanake na uguo ndathomithirio koguo no aikare kirionaga mundu rionaga mwega no nyina koguo nyina wa mwanake ucio wa 32 years mundu rume ucio we nyina wa mundu rume ucio ni urabatara ucarie mundu rume ungi no menyeka ni agire wakini tondu okora ruire wiki ire ena wakine ni ari mwiraga tuthiu na tuthiu ni urikanaga na kera mena ithe mwanake wakine ire ithe nake uria makoragwo nake riu wakire wakine wake tumwita ki wathiomo ko ne arabatara korona he wathiomo hiyo kimuraga no tondu ndaigwe mutumia uga ni single mom ni athie muno acarie brother yake okorwo ni ari brother okorwo ndari acarie muihwa cousin moke marie uyu ni mwanake urabatara gutarwo mwanake ukiria miaka 32 ne kwambiria gutuika wa tondu ni aigeire njuge na githungu nigetha igwe benchmark mutumia wa mwega hana maitu no ukura nake no ukaroka mukinyirite maikinya handu hangi uyu ni guthia athiite nake ndara mukinyira uyu agatigwa tari agurana ona ni ndi na my cousin ni US ngigucira na miaka 40 umuthi ndaguranite nyina arajuragia riu twikete mwanake uyu koguo ndike atumia mwitikire mataro mairua magongona macio mothe mairua kuma kuhoya irua kuma kuruta mwanake ganda ithemba na mataro maria mekurumagirira mairumagirira mucarie muthuri wa nyumba yanyu ndamuhe maigana ona hena mutiri hena mama we hena wathiomo we wa ithe kana wakini we wa ithe na tondu igwo ciaciaritwo ni mukisire caria mama we wa gukwanyu mugikwe na njuge tondu wajira wathomerwo message ndiramaka muno tondu message iria nyingi ndiratumirwo haha imwe ndatumirwo ni Chief Kimtai
Ajira amoni noro live turathikiriria. Oh, thank you. Na chief uretwo Gakenge. Na mundu ngirathikira kuma Masiba uretwo Maina wa Nguraro. Ngatho nyingi. Kunene. Koguo ni wega. Ndera tuikirie. Uyo arauga murega njenga tuhe namba cia athuri acio mutanathie na mbere ndikajiando akauga na ni ndrenda kuona muthuri ti Bote na ndi na namba yake. Ithe Dr. Mugo muno niwe waheire kiama mena Dr. Karao Ng'ang'a wa Kuria Musera bari ya Mugwate Gatundu. Kauga ngatho nyingi muno mwagithio ni chairman witu witwo Kiaria wa Koigi ni atwiroreire. Asante sana chair no chairman witu wa kiama kuria gwitu mwe muto na ni anjira mutumia wake neuga mwe very smart amwira makiuma hau uko wina namba ciao umenye kuria shati icio itumeirwo no tuthiete wega. Asante sana muthie na mbere ututumira SMS ya 224 ni namba itu ya SMS tuikirie soke kaida atari kunene we ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ he ci haha cia hinahi ngwĩciria tũkwamba kũdeal nacio urgently. Gamini huyo akauga atiriri, morning Jenga, please soma hii yangu. Niko na brother na anataka kutairi. Baba yangu ako jela na mama alikufa last year, na huu kijana anakaa kwa mama ya mama yangu kwa Suwe. Makoria egwikatia ithe jera nyina ni arakuire last year, kamwana gaka karaikara na Suwe. Makoria megwikatia riu ngatho muno na ni itana kinya hau ni he mundu kuritie namba yakwa ni ngumahe. Namba yakwa ni 0724173555 0724173555. No wahurira dio yaga ndikuya hingo cio tondu ni ndutaga wira. Uguo ngenda kwaria nani unyandikire WhatsApp. WhatsApp message ni ndishokia hindi ndio na mathaa tani utuku tondu muthenya ngoragwo ngicaria boco tamaherenge. Samera ni 0724 173 555 na ni ndi na office ndutaga wira ni uri gitonga giaku koguo ri gitonga giaku wahurira thaa ici ri wahurira muthenya ndikuoya uhurira utuku na unyandikire SMS kana WhatsApp. Uguo ingiona wina kiuria genuine nengwika ati nengugucokeria kana ngikwerethere mundu uria ungihota gutatua shida yaku. Mundu ucio waiga ithe njera, ithe ono kwenjera tugukua kwite na andu marathie njera gucerera andu aria mohetwo na iko mutithiaga mwambiririe guthie nenda agatwarwo thabuni na kaimo kura njera maisha ma njera ni marito borenyo na andu tabarira ya murehaga haha ni wega andu acio magathia gucererwo aiko baba wanyu kura njera no muguthie mumwire mwana kana arenda kurua. Uguo baba wanyu amuheira thimo ri mucoke mugithie kwi mama guo muhoirwa no riu tondu mwaka uyu ni muhetuke reketerere mwaka uyu ungi akarua mwaka uyu ungi athie kwi mama we athie hoirwa kwi mama we mama ya murathime no ni kwambiriria kwi baba ona tukihoe hi Ngai tukiuga mwaka uyu gutana kinyari baba guo hi ni aikorwo akirekereirio. Uguo hatiri ndu tari kihonia mama weho athie ahoirwa na agakirua mwaka uyu ungi nacho kurua agatwarirwa athuri agiko hihi ni mbeca gutakiri mwarie na athuri akiama hau hanyu ni turariria athuri utiri mwana wa mwikwe wa kahi tungienda aikare ekihi tari hindi mararuaga no ndirakorirwo ni aingi na turamenya hara turateithania nao thie kwi athuri acio akiama me hau hanyu umere mwina mwana urenda kurua na mutire no hoti athuri ona ne marahota gucaria muthuri ungiruta gitwiku kia mwana ucio akamurugamirira tutikwenda ciana cituko cihi. Daktari thikiriria giki kijana gacocũ kangu kalitairiwa jana usiku kana bleed sanda ndio kakarudishwa kwa daktari bado ikaendelea kubleed ndio akapelekwa hosi kubwa akashonwa tena.
kwa theater inaweza kuwa ni nini mbaya mbere kararuire hwae utuku ni wega pole sana tondu ni arakiura muno wa mbere itanamba kwaria uria twaragia horo wa guthii kwi mama arathimo gikuyu ni kionaga yetikitie kura hena gitumi gia kura no turirikane njuge ta ndagitari ni kuri mirimu ya mundu andu thakame yao itamataga na ihenya ona kundu kuingi mari turi na irua ni hari form tuheanaga tukera mundu aihurie kwanyu ni kuri horo wa kura muno no ucio ni undu ungikate ungithira tondu ndagitari ni mawira megwika no thini wa ugikuyu no twende kumenya horo ucio kana ni mahingitie maundu mothe horo wa uria meragwo mahoya irua kwi mama we ni ahoirwo irua ni ithe no uyu ndaigua kiuga gacucu kangu ni gacucu koguo ni kuonania mwanake uyu ningi ona ora inicio turauga itire athuri no gukorwo hatiri handu mahoire kirira no ihinda rirakinyire maroya mwana maratwara kuria Karue aratwara kuria aratwarirwo na kurakorwo na aria marakimuoire nao matina twiria maundu mamwe twaria twamba gutwiria ni wikite ona ni hoete irua thoguo ha ndari ho no wakurathimeire irua no uguo maundu macio mothe koguo nguga ndikuhana gitumi kira kiratuma kiria tutie thuthuritie no mamwe mamo ni macio turagweta ukorwo kwari na kuu kwanyu ni kuri ndirona ya mbere bote ni atinda agicitariria haha ugithie kuita thakame kwanyu ya mwana waku yaku ni aititwo ya magongona maku ma muciari ukorwo ni kuguru waguragwo ukorwo ni muthuri no waguranaga no itite thakame yagirio no gikate ni guitwo okorwo ni wewe ithe wa mwana okorwo mwana ni arahoya irua we ni wahoete ni getha ukiheo nawe to gituka we muheani wa irua nawe riaku nawe wathire ugitoboka ruwi wa keri kirathimo kiho wa gatatu maundu maria meragwo muhingo aria magiro ni kwihinga ni mehingite koguo tuthuthurie maundu macio no tuge agitwaro kwi ndagitari na macoke magitarwo ni athuri na ni ukihona ona kerauga good morning my son arakiruire na araruira kuri athuri congratulations ni ndeto njega akauga I'm a single mom and the father is not there ni matiganire the father is out of the country I'm in the process ya kuthondeka ithemba am I allowed to do it akauga I've heard you say ithemba ni ria athuri niguo juge na nituraingira haha o ringi ati wewe single mother ndukae kwĩira kana wĩhũthie tondu ukirio nyina wa mundu ni uciarite kihiki kiraruire na agikorwo ithe ndariho twambe tumenye atiriri ithe uyu ni akuracĩirie kana ni akuguraririe tondu agikorwo ni akuracĩirie nenja wa bururi ucio no ithe wa mwana uyu na no muthuri waku uguo kindu kiro ngienda ungika agikorwo ni uracĩirio na agikorwo ni uracĩirio ono koe kuria America kana ku bururi uri ari na ni akuracĩirie ri ndangega muru wa nyina mugendi wa ithe uguka gwikira mwana uyu igongona thini wa family yo yao ri utingiaga muthuri ungoya ku oke atongori igongona riri no ri agikorwo nduri agikorwo ndagikuracĩirie ri ukorwo kiri single mother na no kiona mwakiona uguo gutie kindu atwarite ri mundu na wina igirikira gutongoria igongona riri no mamae wa mwana uguo mukwaria na mamae wa mwana na mamae wa mwana no gutongoria no kurugama ithenya-ini ya ithe tanya rume kana nyina wao mundurume kuguo ni turerora ringi ukona ithemba riu ni rianeneha ukaigwa ithemba ria mwanake wa ng'ania riari ithaka ukira uhiki wa ng'ania ni uri ithemba riu riukite wega na ni tuga ithemba rikirwo mucii ithemba rirehwo rikirwo mucii na maingi ni tukuona ni maratwarwo kuria gardens-ini watuika kuu ni kuo mari ta tutaririe umuhimu wa kureha ithemba guku mucii niki wa mbere na no nginagia rikori ati ni undu munene witanirwo nginya kandi wa mbere njuge atiriri gwika ate muno ti gwika ate kuiniria muno ti ki ti guciara koguo ngini ya nene ri tio ina bata kila kina bata ni igongona ria mbere iko na riko ria riagirire ugikorwo wina arata ingi ningi ndugikihingiriria arata kuri ni ngwetire ha ndauga atiriri
nĩ kũrĩ nyũmba imwe nene ndagweta nĩ kũrĩ agendi kũrĩ a mamawe nĩ kũrĩ a wakine wa ithe nĩ kũrĩ a wathiomo acio arĩa makĩruthirie ciana hamwe nĩ kũrĩ arata kana nyũmba nĩ nene koguo na mũgĩkorwo mũrĩ aingĩ rĩ turirikane igongona na rĩa kũrĩa kũrĩ na andũ anini rĩ magĩrĩirwo mahanane na njĩra ĩno rĩo kamũciĩ nĩkĩ Njenga wa Mbote nĩ agweta atĩrĩrĩ nĩguo gũthĩnjwo ngoima ndũngĩthiĩ gũita thakame kwene kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩa mbere kĩnene mũno turirikane turoka gũtiriha nĩ gwaitĩtwo thakame okorwo nĩ ũthite mũtaratara wa Gĩkũyũ nĩ waitire thakame ya kũhoya irua kwĩ Ngai mama nake kũrĩa nĩ athiĩ nĩ magĩthĩnja marĩa nayo kũu kwa ũihwa mamenyana mwanake ũyũ arĩ oho we nĩ aitirwo thakame aitirwo kũrĩa kĩganda-inĩ nĩo katherio aingĩra mũciĩ gwathĩnjwo ngoima gũkũ mũciĩ ya kũmũtheria na taga rĩu hahe ngoima ya ithemba thakame ĩyo ĩitwo mũciĩ tondũ ngĩita kwene rĩ nĩ ngomi irĩkũ waitĩra tondũ thakame ĩraitĩka thĩ tuga yathiĩ kwĩ ngomi ĩna Gĩkũyũ tondũ nĩ ngũcokera hanini njuge we nĩ mũgaa wa kerĩ katwĩta mũgaa wa mbere November nĩguo kanitha wa Catholic ũririkanaga akuo ngomi kana saints na ithuĩ kũrĩa tũkwaria ũhoro wa ngomi tũraria ũhoro wa kĩndũ ko nĩ kanitha-inĩ tuga mũigua akorino makiuga twĩ kanitha wa agendi nĩ kuga arĩa twĩ muoyo tũtigarĩte gũkũ tugacoka tukauga our living dead tukanyitanĩra na arĩa akuo aitũ ngomi icio citũ tugĩka ũndũ ũrĩ ũmwe na warũrwo nĩ uga kaingĩ atĩrĩrĩ warũrwo wa Kĩmani wa Mũrũgami ndikana aragĩtwĩrorera akauga hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na igongona rĩa ngoima twatheca ngoima thakame yaitĩka thĩ tuga yathi kwĩ ngomi citũ tugacoka tukaruta nyama ĩrĩa turutaga ya mbere ĩkaigĩrĩrwo mwaki-inĩ ĩkaroria mũcingo na igũrũ mũcingo ũcio na igũrũ andũ magirwo ũkorwo nĩ ta Ngai tũrahe riboti nĩ wetĩkĩra tũrĩanĩre koguo ndogo yambata na igũrũ na mũcingo ũcio wanyitithania ngomi nĩ ciambire cieka atĩa ciaitĩkĩrwo twetĩkio ũguo tũrĩa twitaga njohi ngomi nĩ ciarĩa mũcingo nĩ wambata igũrũ Ngai nĩ etĩkĩra mũcingo mwega nyama igatigara tũkarĩanĩra twarĩa tũrĩ andũ atatũ wagĩthiĩ gũthaithĩra Ngai kwene nĩkĩ ndũmũthaithĩre gwaku kũu ngomi cianyuire okorwo nĩ handũ wagũrire rĩ tuge tondũ andũ matigĩikaraga maganjo marĩa mahetwo nĩ kũrĩ igongona rĩa gũkũra gĩthaka kuga nĩ kĩaingĩra moko-inĩ maku na ngomi iria ciĩ kũu nĩ cietĩkĩra nĩkĩo kũrĩ ũhoro wa gũkũra itoka ikarathimwo mũgũnda ũcio tĩri ũcio nĩ wakũrwo watuĩka nĩ wetĩkĩrĩkana waku ona ithuĩ okorwo nĩ wagairwo mũgũnda nĩ thoguo ũkũre mũgũnda ũcio tondũ nake ndũĩ aheo mũgũnda ũcio kwĩ ciugo ciarĩtio kana gwathire atĩa kũu nĩ wega magongona ma mũciĩ megiĩ bamĩrĩ yaku na nĩ tuga ithemba harĩ maũndũ macio matano twagweta mataro twagweta ũhoro wa mataro nĩ twagweta ũhoro wa ũcamba kĩndũ kĩrĩa kĩnene nĩ kĩrathimo gĩa ithe wa kĩrathimanĩra kwene haya tũke ha kerĩ ithemba ti drama ni concert michezo ya kuigiza ti mchezo wa kuigiza rĩu mchezo wa kuigiza ugia atĩrĩrĩ wakoroketwo nĩ andũ kuigiza ti kuigiza twĩna bata nakuo twĩna bata na maũndũ macio twagweta kũrathima mwanake ũyũ ũrarĩkire kũrua aheo mathaga make mocamba arikarikĩrio kĩrĩra gĩake arathimwo nĩ mũtiri amũcokie mũciĩ mama we amũrathime rĩngĩ ithe amũrathime agendia ithe na wakinewe mamũrathime koguo andũ acio rĩ magirwo gũcemania kũ tareke njũrie kĩũria tondũ ona rĩrĩa mũndũ mũthuri angĩgĩkoma no atuĩke nĩ akoma na nĩ akũhurũkio rĩ no tũthiĩ harĩa tũkamũkomia harĩa kĩharo kana harĩa aranyuaga mba-inĩ tũgĩte arĩa mararĩho anyui kĩmeru mũndũ nĩ agĩkoma no ũyũ haha thigongo nĩ witikagĩrwo mũciĩ no hakĩagire handũ anyihe tondũ nĩ gũkĩnyihaga maugereke tũhoere haha no tũrĩcoka kũ gũkũ koguo magongona matiga gũthiĩ gũkomborerwo iharo Kasarani tondũ wĩna andũ aingĩ mwĩkĩre Kasarani kau Kasarani ndũrĩ kĩĩ kũrekĩtwo na hau wathiĩ ndũnamba kũruta igongona rĩa kũhatheria no kũharaire kĩmaramari no igua andũ arĩa kwĩna nyamũ iretwo ũndũ ũmũthĩ president araririe ira femicide no kũ hau niho mũirĩtu aroragĩirwo kana ngware ĩrarũndĩtwo hau nawe woka waiga mwanake waku hau mambia kwa twakũrathima gũkũ ndĩ thoguo ũgatherema akinyĩte kĩ athahire koguo menyerera mũno
na tiga gwika drama koguo na nweka wega tutika dramatize maundu maya na ndigeke ithemba riega ati gukira ria ng'ania macindano tondu horo wothe nginya kwicaria na kwigira mundu egiraga mucii ndio riu ngokiuria atiriri no tuke na andu anyinyi nyambe njike magongona maya mucii njoke ndirigia na ithi na ndea na iruga na andu itondu kuria andu marienda guka koguo njuge umuthi Friday ngomba guthinjira mucii ngoima ithemba na mwanake neuma thingira noka haha mucii nja oka mutiria munengera mama we na weithe mwamuruta mwamuthembera na hau mwarikia na mwamurathima ona ku mucii ucoka ukagia na ndea ndea nene ndea no nene ukora andu matingeiganira haha ri mungenda kurira kundu kungi ri mwarikirie ri tutigota kuingiriria mundu no ndugathie ati mwambe muthimurire na ku mwitukanie mucoke muke ithemba rikiriume mwana kayaraikaraga ku auma arikia kurua ri tiga kiumirire aneo mutirire atwarirwo ku o hau atwario ti hwe gukiuma oke haha it's the simplest na ingiongera hau njugi atiriri watwara mwana kirabu ri ndagitaire gweta mwana umenye nikutheria gutheragio mwana uyu nikurathimwe kurathima wamutwara kirabu ni athiagira thahu ku nundu wa maundu maria magikagirwo ku na maria mangikwa meku no wega ukiuga we ungikorwo ndukiri wikaraga ngorofa ri igongona riri na ndukiri handu ri no kinya tukirore ningi mundu to cio tutingimute no kinya nake ikonenda gwika ithemba kemenya haria gwikira na ngoime ingitheceerwo mucii ri na mama we na ithe manathimire mwana mucii ri hatire na thina haikohe handu hau hakuhi ta cukuru kana kindu ta kiu no mugithie ku agikwa murithi no ngorie ria nene ciikirwo thiini wa mucii na ngoima itirwo thakame mucii he mundu ona njirite haha ati nitwaragia uhoro wa nongorio ya thakame uria twithiga ngoima tukarongoreria ati o matikwenda kurongoreria ni akanitha reke njuge maundu maria wona tugika ti maundu ona andu akanitha matagirwo gwika na no nyende mundu ucio urathikiriria uthi uthome ibuku ritagwo Leviticus ritagwo ni igogona ria ki ni ibuku ria ki maundu ma Alawi uthi uthome ibuku ria Leviticus imwe urikie yothe imwe ucoke uthome Leviticus 2 nginya 3 uthome 2:7 to 9 ni tariirie uria magongona ma mekagwo onerona ngoima yoka ikamba igathahurwo ikanyitwo mutwe ni uragongona igongona riu igathecwo thakame ya ngoima yo ikoywo igekirwo handu ikaminjaminjwo kundu guothe kuria andu maikarite maundu macio mothe Biblia ni tariirie ona nyama yo ya gwetwo haya Ngai ya Rwambu uri ruta gwekambe niyo irikirwo mbere uhoro ucio wikirikaniro-ini uguo ni ona ndora ngona Mugikuyu ri kacha ya Mugikuyu na Muisiraeli yari nemwe uguo hatiri undu twikaga ona uguo maiga ati ni turaminja thakame ati ni turarongoreria maundu maya mekirikaniro-ini itu twikaga uria kirikaniro kiugite na ngoima ya igongona ria mehia ngoima igongona ria kurathima ni tariirie kirikaniro gitariirie magongona Leviticus itariirie magongona macio mothe ni uria ngoima icio ciagirwo githinjwo na ni nyama iriku ciagirwo gwikirwo haria riko gucinwo tondu magongona manjino ma guthaithanira ciana ciaku Ngai ukiro ndu twikaga wanja waria kwagirire na andu no njuge andu matigucoka kwihitha kanitha-ini tondu Jesu Kristo ni tui ni atukwiriire na tukihokete aria tani tugithia kanitha ati ona mehia maitu ni agagika atia no hari maundu njugaga Jesu Kristo atatwikire kindu kia mbere ndaturuire rukoni aturuire tingeruaga tungiuga atuheire mehia na agituruira kindu gia keri Jesu Kristo ndaturaceirie na nikio ona Bible-ini andu ni mararacia riu oraiga ndukwenda kuracia tondu waingirire kanitha wike maundu maria mari Ngai-ini ona Bible no itariirie uria kwagirire wo orendia mware waku tariu he muthuri ungiraigire ati we no wa kanitha no endie mware uria munini mbere uria mukuru uthi uthome kiria giatumire Jakubu
anengere kwa Labani anengere Labani mwiritu ria mukuru mbere na akiuria ni muri muona ni kuri kuoneka uguo thiini wa ruriri ni rwitu ati mwiritu amurie kai utoi unduire witu kai utoi unduire witu uguo o unduire ora wa Israel ati ndungiamba kwambiriria magongona ma mwiritu ria munini utarikitie moria mukuru uguo noguo mwikoiga na mwikoyo no mo Israeli nituge atiriri tutimenya kana mugikuyu wathomithirie mu Israeli kana mu Israeli wathomithirie mugikuyu no itekwenda nyende kurikiria kigo kiu kia Mbote haha atiriri agikorwo we uga we muhonoku muno na ti uru ri ndugikihonoka ukire Jesu tondu thiini wa Mathayo 5:17 Jesu we mwene augire atiriri 17 tigai gwiciria ati ndokire kunina watho wa anabii kana ngiuka kunyihanyihia ndokire niguo kuhinge na kiuga atiriri na ngumwira atiriri nama ginya iguru na thi cikanyitana gutire gaturumo ka i kana ka gatakahinga ginya maundu maya mothe mahinge na githi na mbere akiuga uri ukanyihanyihia umwe wa mawatho macio na nimo twathomithia ni agatwika uria munini muno no uri ugathomithia maundu macio mamenyeke no ugatwika munene iyo ni Matthew 5:17-19 koguo ri aikorwo Jesu arauga atiri ndiokire kunyihia kana guthukia ndokire niguo kuhinga ni gwika atia so that it is fulfilled kiria kieranirwo na nikio ibuku ria Ngai ritagwo kirikaniro kiria kieranirwo Jesu atanoka gikahinga riu we wi mugikuyu ri tathie wicirie niki kiarikanirwo anabii nia thiini witu prophets nia ngomi citu maithe maitu maria makuru mawatho maria maheanitwo ni iregi macio nimo marerwo haha hari Matthew 5:17 no korwo wi muhonoku thi urie pastor wanyu ndigega tuone jengari hanini tu hanini niguo njuke wikire uhoro ucio hinya ni tabarira ya kimuri mwire tu imwe no ria uranjira nenda gwikira kimenyithie kia wonjoria niguo ikira thank you tugacoka ronia tutieheretie ni ngatho nyingi muno mwatukorera tukiaria ni ndakera muno hau watuthomera kirikaniro ati no indi ndoka gwikira uhoro hinya na ndwikire hinya kuna na he move drone very young guy agithikana handu arabara heana kirira gia gikuyu kia mugikuyu kia uria gwathia riria kwina masaka ya na gikuyu kundu aracoka rokara kinyitithania na uria kirikaniro eginya haria kirikaniro kiri na unfortunately twina tungatiri ingi muno marenda guthoma the doctrine of theology no matirenda gucoka nyingi guka kumenya the doctrine of culture ati theology na culture Jesu ari Muyahudi kana tiguo na Jesu ni ahakaniriirwo na kindu gigwitwo ndirahungu ndirahuge kana ndira ni hakaniriirwo na hakanirirwo ri ni acokire nyingi agethi in fact if you read other books kira gituma ringi njigwe uru muno tondu ahonoki ingi matiendaga guthoma read study miakeno Jesu akirete ni athire guthoma maundu ma culture if you read your books aikana ndu metagwo Essenis Essenis mari researchers na guthoma scrolls icio ciothe kuria caves ciari thiini wa the Dead Sea kuri citagwo niguo ukirwo the Dead Sea Scrolls
andå arä a mandäkaga metagwo tåheagwo å horo wa Pharisees, Sadducees na scribes na the scribes andå acio atatå tå tira å horo wa SNEs tondå acio mekaga tarä research marĩ researchers na Jesu mä aka ä no auga aikarire nao nä mä aka mä ingä makä ya mä aka 10 arä kä a kuonio gå thondeka sturu na kä rä onagio nä ithe aikarire na andå anakä menya nä kä o arä må gä gå kä ra mafarisayo moya akoraga kanitha-inä na Sadducees no elders nä mahotaga kå menya nä kä arauga tondå nä kä ndå hä ndä auga nä kwandä kä two tondå nä athomete icio rä u å må thä å rathiä wakora må ndå athomithio Genesis kahora amenya kå hunjia amenya gå taå ra aumä ra ekä ra kara oka athomithia na nä kä auga tofauti nene må no ya gauga må bea wa Catholic na yangä nä gä thomo gä kä mathomithagio må no kä å rikä ru kä a philosophy kå menya gwä ciria na kä ndå twätaga na gä thångå discernment kwä menya na kwä nyitithania na Ngai we å kamenya atä rä rä niä tondå å ngä thiä Bible nä yo tå ragä thoma å ngä thiä Genesis ibuku rä a kä ambä rä ria hä ndä ä rä a thikå ya Ngai augire thikå ya gatandatå nä tå thondeke akä ra araika ake twagä thondeka thä twathondeka å theri twathondeka thä nyå må twathondeka igå rå na thä na maä twathondeka nyamå nä tå thondeke å mwe å hana ta ithuä kä u nä kiugo kä ritå må no tondå kå hana ta Ngai nä kä nä kå gä a na å menyo må rikä ru gå kä ra å thamaki å rä a tå na å menyo å cio må rikä ru rä rä mwe ithuä ta må ndå nä tå remagwo nä gå taå ra nä getha tuge atä rä angä korwo ndombirwo hana ta Ngai rä koguo nä njagirwo gå korwo ngä menya maå ndå nginya marĩa itarona na gwä ciria no ti maå ndå marĩa ndä rona o haha å guo njagirwo gå korwo na å rikä ru na å menyo må nene må no tondå hana ta kä ta Ngai that image of God tå gerie kuga atä rä rä ti wa kwä ra må ndå hä no mawatho 10 kono mawatho 10 mabuku maya mangä matingä andä kirwo kono mawatho 10 ma Ngai tondå macio tå ngä thomaga tå tingä na mabuku mangä mothe tondå tå hana ta Ngai rä twagirwo gå korwo twä na å menyo må rikä ru conscious kå menya å rä a kwagä rä ire gwä kwo kå gä a na riri wa å må ndå kå gä a na wä hokeku kå gä a na wohanä ri kå gä a na meciria marikä ru na ma å taå ku gå taå kä rwo ta rä u tå kiuga å horo wa thamaki tugaga twarathima mwana å yå hä ndä ithemba må kandirikana kwä ra ciana å cio twakå rathima å tuä ke må thamaki å thamaki nä kä å thamaki nä å menyo na å taå ku na å thä njä ri Ngai koguo å hoi wa Ngai na å thä njä ri cirä thä inä wa å thamaki na nä guo rå kemi rwa mbere koguo hä ndä ä tå rathimä ra mwana rå kemi rwa Ngai tå ramwä ra rwa mbere tå ramwä ra nawe rä hana ta Ngai therefore tå tikambä ria kå hä tithia andå tondå ndathiä ndathoma handå haugä te thakame ya Jesu nä yaitä kire na gå tirä ngä gaitwo ti Jesu watuä kire kabå ri nä kwä hanania hananirie na hau tå nyite wega må no kwä hanania na ng'ondu gå tia må tuä re ng'ondu aca kä rä a tå thä njaga ti Jesu tå thä njaga ng'ondu we nä kwä hanania hananitie na magongona macio marutagwo makä ma ng'ondu ma gå ita thakame kå ndå kone må ndå atheca ng'ondu kana ndå rå me yaita thamaki gatä rä magä theca Jesu he må thuri ngå må rehera må rata wakwa witagwo Dr. Reverend David Njoroge Evans nä mwarimå wakwa wa theology na nä angenagia må no tondå må thuri å cio nä atå maga wone religion kuma haha coka one culture kuma haha å coke wä one we wä mwena å yå na geithä ka må no Dr. Njoroge Evans tå kwendete må no Bishop muthuri pole he handu tu utunyire rwa no ni uria kirira githia nyingi gikarikira niguo hendaga paundu macio ni wega no muthi turaria ona twikutaga Bible no nyende thomerwo ngwenda thomerwo Jeremia 13 Jeremia 16 ni undu wa mathano njugera igacokererai kirira gia kihumo kianyu uguo ni gwiciria turecaria na nikio ndirwo na Jesu ri atana ciarwo ri aciarirwo kuria aciarirwo mathiete gutarwo tondu ri maitaragwo na muhiriga wao no kio turona Ayubu ngithoma Ayubu imwe ni ukuona Ayubu nake ni arathimire ciana ciake na kiruma iria arumire na cirathimire na igongona yake aya na igongona ya njino uguo maundu matwikaga ri inyu murathie na kuuga ne tuthuri turia twa mburi tutire tuthuri ithuĩ tũrĩ athuri na rekei tũheane gĩtĩo ona athuri acio mũrona me kũu gĩcagi Akũrũ tarĩu he mwanake ũmwe ĩrĩga
wita tuge kirumi no ikunyite ni undu wa kuruma mundu mukuru gukira no he mwana kio mwirika kwira na ni mwana ke murata wakwa ari na ngari njeru akiona muthuri wiho ari na kari karori gakuru muno gakuite mboga mwana kio ni anguite muthuri okire oka ohare akijire hara turiri akiona ngari yake ri na breki njega ugwa mihinga breki ni okire gikuhiriria ngari ndo ya mwana kio riku mwana kio cia mwiri atiriri we muthe urenda gutugwatia okuru na muthuri ucio ni arakarire muno ni ukurakara arakarire nginya akirira maithori akimwira mwanake ati wajuri atia ati ndenda gukugwatia okuru akimwira onawe ni ugakura uhaneta nginda gutigira ngai riu mwanake ucio ri tondu ona muthi ndimuonaga ri athinire biu ona ngari ira thiega nayo ni iria uiguaga yahura bump mbea ni kuma yumaga boot riu maundu macio to maria ni kirumi kiria gitagwo kia njira-ini reke ituhe athuri gitio na nikio ona imwana ici ciraheo kirira kia umu nigetha imenye wo raruire umenye thoguo torio guciarite mundu wothe mukuru wa rika ria thoguo ni thoguo na ndwagirwo kumuruma nyukwa torio guciarite atumia othe akuru gukira nyukwa nwagirwo kumahe gitio kiria kiagirire ni kurikia ni gutiri haturathie ogwo tutirihite na ni wega tucoke tukiuranie ha mundu tureta mutiri mutiri maritigana ri na mwanake uyu mutiri ndakugeithia na ngwire rira watwikire mutiri wetikire gutwika mutiri ndwari wira wa hindi ya cukuru ihinge ndwari wira na githungu part time watwika mutiri we mutiri utwarane na mwana ucio nginya hindi ria Ngai agakuhotithia tondu noigwa ukiuria uyu no wa mutonyire ndugira watariu mundu tawe ona tani ingithie tau ndatirirwo ni muthuri riu wetagwo Waithaka wa Mucire riu hari undu ingika Waithaka wa Mucire akorio ndakwaithia Waithaka Ngai akurathime no thie urio mundu uyu mitugu ena yake ri no wa mutonyire ndugira tondu gutonywo ndugira ni tumite turia mundu athecagwo agekirwo kuringana na kirira kiria waheo kugu muthi tutigithecanaga ndugira tugaga ni hora twaingiria ki twaingiria gutu na mundu anyita maundu macio nikio kirira kia umu koguo wira wa mutiri ti wa thiku icio cia irua ni wa gutwarana na mwana ucio mundu uria ungi wina bata muno na gutigacenjia ni wakine riu ati rika ritiumanago tondu riu arikia gutwika wa ucio maruire nake na mwanake uyu magithomithio wira wao ni guthi makiririkanagia na turirikana hena marika meri he rika ria kahiu nirio turaria wakini ucio wa kahiu tirika ria ringi ria wathani rika ria wathani riu uhetwo na ni thoguo ukorwo thoguo akiri wa Mwangi na hiyo kiri wa Maina kana Irungu no rika ria wakini wira wa wakini niki ungiririkana hindi ria Kaini oragire Havili thini wa Bible macemania na Ngai oririo eko muru wanyu kwa Havili nitoririe Ngai kari ni ndimukuaga I'm not your brother am I my brother's keeper wakine I am my brother's keeper ni wira waku ucio ungi ungiona kiogoma umurugami na nikio thutha wa mwanake kurikia kurua ona atugithie themba tumaririkanie no agia na uigiririki muritu muno tondu riu umuthi urirogirwo ni andu othe kaundu gothe ureka mbere nduroragio no ha inyu muri wakine wira wanyu tariu tene mwanake angiathire gutwike no kugite o hariona okarimona atwike guko niwe wa mwitaga chief ucio agagonga atwika gonga akimenya rika ria kiri no rithinjwo karika riri raruire wira wale urarike umwe wao agitwika o hindi ciothe ni kuhenania nimekurika riri ria maheni umwe agitwike ni aroya kanyamu ka mundu mekurio rika rio riothe na nikio rika na rio ni ria menyanagirira koguo uririkane mutiri na wakini ni andu abata muno na nikio muthuri nake hindi ya gutwara mwana irua-ini ena wathi umwe
urio mutaraga ucio twitire koguo tikawiraga ati umuthi na ndomwe ni mareka maundu mamwe kaigua atiriri ndio hanyure hathiaga no ni kuigua boni boni adwarire mwana adirire mwana boni akawa hindi na kahi kangi to no we witagwo riu nake riu ni ariganirwo tondu wira wake ri ni he kindu hihi akiheagwo kuo boni ni gutwaraga tuhitu othe ndungitira andu othe mutiri thurai mundu uramenya uyu tukuhota kumenyana nake ni mundu ungihota gucera gwakwa ndi muthuri mutiri wa mwana wakwa ni mundu acera gwakwa ngamuona ngauga mutiri mundu wakwa ni agiro no kore wa miaka igana mutiri uyu wa mbere tuge atiriri kuma irua nituge irua ni rieko ria marika marumanagirira koro no matigane na minimum marika meri gatagate wa uyu no uyu hakorwo na marika meri gatagate na akorwo nake mutiri ari mutare ti miaka iki ari mutare ena kirira taru koguo ni kuga atiriri kone githomo giki turathi yake 844 ko ni kuga atiriri mwanaka wa kuma form 3 no atuike mutiri wa kahiga karathi iki form 1 hakorwo matiganite na at least marika meri ha gatagate gamini kongerero hanini hau ndagitari igari inyui atiri tondu guciahiro na no mwatuthikiriria ri mumenye ni mwena wira munene muno ciari ci makiganda nginya hira igagike muithemba inyui mwina cio na aciario no igua mwana na mutiri we muthuri ndukae gugeikara ati uhingite maitho ni ukwenda mwana wa inuka mucii twatiri othe ega kuria atiri oru taro turaiguire ko na gukumura kwimetagia aciari icamba na rega kunengerwo gicamba akambia gutesa mwana uria kiumirikiria na macio ni mahetia wewe ithe wa mwana ri ni wagirwo maitho maku maikare me mahingure kindu kia mbere umenye ni andu ari kumaraingira kundu kuriku kundu kuria tau ni ndonire hindi ira twaruire maundu maria twekirwo ni maundu moru twarehagirwo nginya iritu ukerwo ni we uyu Hideo kwale watho uria wahitira ni urareherwo nginya mahuti maruru ukerwo rie maundu ta macio ni mahituke ni mahinda kindu kiria kingwenda kugweta muno ni uhoro wa murangano onaguo ni wetagio ndo riu thiko ici ri nduguthie kuhura mwena wene atuke mwiraga kunengere mbeca kiganda kuria arari ti guthukuma arathukumaga we uthio thukume uria gekiro giaku na gukira tene we witagia murangano no ni gugithondekwo ni athuri no tuge magicaragie ndegwa marikia atiria yothe magetwo handu magatuika ta murangano wa thiko ici no murangano uria ati ciana ciathi beretio mbeca cia thigara beretio ke maundu macio riu ni mahinda macio tukumenda we muciari urere no uraingira nyumba iyo gwaku na inyui murakeruire ona inyui turona ndumiriri yanyu mumenye ri tondu muraruire mwaka uyu riu aria mwaka uyu no tiganu tondu ugucoka kuria primary ugu ihiria murathakaga nacio na ngwiciria ni muhetwo kirira kiega ihiria murathakaga nacio kuria primary umena wathie riu uko we mwanake ewe mundu muru nduri kihi ogethio no athie hara kioro no kwa gutire cioro cia ihina cianake menyaga we nduri ukaingiraga kuu thiini nduguthie guthuguma hara irairo na ihe iria ingi umenye ni watuika mwanake na kiga kiu giaku giategirwo kuonoka ni mundu ngitiga o mukaguo ndiro wa kigorana uguo mucenjio na inyui na mwitue andu agwika ati kira kingi ni mugithemberwo no mugukiheo uhoro wa kwehanira na mamiguo tugire uhoro wa gutinda ukihagi nyukwa kababa uhoro wa kababa rundu kababa riu hanekia kunengerwo ngona itimo watuika mwanake watuika njamba ati we no urugamirire mucie wanyu thoguo hindi atari kuo ndinaiga warua no wagimara waigana thoguo ati riu ona thoguo atwa kwariria ndu kuigua watuika njamba ya kugitira mucie na njamba ri ti kuhuraga andu aria maraingira njamba ni ya thiko ici ri ni akumenyaga nguku ni cingirire ngui mucie ucio ni irire ng'ombe ni heirwo maguta ng'ombe ni arare tari ngame na wi kuu we riu wina uigiririki o toria thogu angika no wike kindu tangigika ndungiatha nyukwa utimukagu ta joke ha o hanini ha kindu gigwitwo tondu kainge maundu ma anake amarathirira ithemba-ini niri turiuka twitagikuo twitathuri
tuge riu no nginyagia kugie na kindu gigwitwo kirugo gwiciria ni wega muno na ona no tutingiarikia tutingiauma haha tutaugite uguo na kohoteka hihi turigitariria wega turikarikirie tondu anake marikia kurua tugire marikia ithemba niguo matwika anake mokago riu ari othe maumirire ni mathemberwo ni metagwo mumo anake amumo ni anake most recent anake amumo ni horiro mucera na mumo ni mwitikiri tondu naguo mumo ndoi maundu maingi mumo ndoi niguo rathie ni hindi uramenyire o ni hindi marageria kuigereria maundu mamwe athuri kiama ni tucokete kumathinjira muno mweri wena cukuru ya hingo na turera athuri muno mugageria kumeta mugacaria ndegwa mukamathinjira onako gutiguthio mutitu uria gwagithia kirugo tene na gwathiago nigetha hindi iyo ni undu wa shamba wa mwiri magaikara thikũ icio 4 kana 5 marie magie na hinya makiuma kuumerwo mathie bara no mathie no umuthi turenda macoke kirugo nigetha wa mbere marianire maririkananie kirira hanini na mumenye mwanake uyu kuma aruari niki areka niturakorwa mo mathie macukuru matuo school captain ageni mathie matuo othe mathie makaheo mawira cukuru na nitugeragia kumarumirira na athuri murumirire ona inyua ciari mwana wake ucio waruire akiruira hari athuri athie cukuru ahana ate tondu hau ririkana ho tukaruta atiri na hindi wengi mwaka wa mbere marikia kurua nitwa matwara kirugo marikia gwikinya irua riri ringi amwe ao ni utwitaga kiganda-ini tukamatua na githungu caregivers amenyereri aciana iriku kumateithagia horo wa mai kumateithia ikona uguo no tio ene mataro wira wao ni gutwika ta ni erutiri maoka magatwika volunteers magaikara ku makamateithagiriria mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka wa gatatu amone atiri koguo ri hena bata tutigatigane nao matwika atiri ningi ni maingira o horo wa kirira-ini o magithomaga kiria gia cukuru na maundu mangi jitikiria hanini tu tondu hindi ndakwira turai na muthamaki ni ndira cemanirie kukura gwita mugumo na mutumia mukuru witagwo Nunga wa Kimemia mena mwari witagwo Jane Mugambi Nunga wa Kimemia ni nyina wa former governor wa Nyandarua gwitwo Thuita wa Kimemia mutumia ucio na miaka 95 na kĩndũ gatumia na matuthikiriria akĩnjira ndoka ri ndimuririkanie andu ana maratara ciana cia kahii na rimwe makameka tumetaga discipline tumwana ni ehirie akĩnjira uthie wire andu athuri na atumia ni marahura ciana maroretie na ki na nja ni matare ciana magicihuraga macoketie na nyumba na uria waku one na handu ukamugitira ena haha utekumutwara na ki na kuria nja na andu a miaka 95 tiaigi riu ngirikia witikire ngeithie my cousin ugitwo Gacuki na muthuri utwo mugwa wake ni mucera witu na muthuri uretwo Chai wa Bida niwe kuria na Ikuru na muthuri ngitwitaga etaga Gamini deputy akoragwo na boto no wenda hetwo muthegi etagwo muhuhu wa Gitaka ya Ruiru asante thegio muno ngatho nyingi muno ukimera kwa heri na kirugo giki gwetwo ni njigua ni very passionate no horo wa kirugo ndi kwiraga guka witu ria ndwetwo nguru wa mutonyi ari munagatho no horo no ndakionetio ni Ngai kuma 209 na ni ndeka kirugo gicha kirugo kia mbere kira ndeteire imwana ira ciaruire na rika ria mbota ya 209 nyine ndi marika makwa ndarwithagia ngerutira cokaniriria ndamekire kirugo handu hetagwo Mangu no twanyitarire na muvea Catholic Church ngigora ndegwa igiri ni imwana igiuka kiria ndegwa na ikiheo mataro na imwana icio na hindi athiete gucera ku ndaciona no nyonaga ni imwana cinotigane ona riu no try encourage iganda mugerie budget ini cianyu mugatigagia budget ya ndegwa nigetha aria marua ri thutha imera igiri magagitwo nigetha makarumirirwo riu ngirikiria na njuge tuthio na mbere na kuhoera bururi na kuhoera ruriri na tudio no ko kwena mathina maingi tondu nima kejugara no wega tondu tende rurinja wera go nduriki andu itu ni ahinyiriria muno no Ngai akiro gitini tutiru tungiga tondu tutingitha mabururi uyu witu otora njugire ithu no ithu twari kuo na no ithu aya na tondu tunguretio ni Ngai gutire hindi tukahotwo
thina mbere kunyitirira andu aitwothe na mahoya na andu mendane athamaki aitu tumanyitirire muno matongoretio ni Uhuru wa Kenyatta na muthuri ugwitwo Rigathi wa Gachagua njamba citu iria irokira ona cio ri ta gathoni wa muico bono kona kirira ukebirwo shambari yararuta wira ona orarutwo gukira aria angi tungihokera maundu ta macio tumahoere nigetha ruriri rwitu rugame uria kwagirire thai ndimwihokere ithemba riega na mwainuka mucii muthii mwika magongona macio twaria nigetha ciana citu igina kirathimo na tugithie ni wega tondu oguo Bote agweta ni ndirari kundu wetagwo Kangari kuria Muranga ati Kangari Gatanga kuria wetagwo Ndaka-ini mathiko ma muthuri wetagwo James Kamau wa Kabugi ucio ni National Organizing Secretary witu na ria ndirakuriria andu aingi muno kuu ni marajuririe ciuria hiana toguo turaria na Bote ati ruriri turorete ku ni ndauma haha tondu niguthii gucaria Rigathi wa Gachagua mugeithie muno tondu ni wega tondu ni ageretie kwiyumiriria na ni turona maundu maria matumire erwo ati we riu ni twakweheria nimo marekwo muthi bungeira muthenya ucio ngirahitukire maundu maria mothe augaga niguo marahinga riu koguo ni nguthii twarie nake Bote kungihoteka na ni njui ni mumwitaga guku mukinyeria ngeithi citu ngumukinyeria na njuge ndauma haha ni ngucoka thii kundu twarikania nake ni nguthii kundu gwitagwo Kamba kuria Githunguri hari sister wa kiungano gitagwo St Joseph's Sisters of St Joseph Mombasa Salome Nyabura Mungai ena igongona ya kuhigia miaka 25 kuma tuika sister wa kanitha wa Catholic. Asante no nake mugeithie muno Rigiji omugeithie amusarite daina buri yake ni kuma arwara riria agitoirwo thibitari tiakimutereire thenge irioho niguthii kumwira mwende na thenge yake ya kiria ya thathi nigumwira no geta muthuri ugwitwo Koshwa Imeni geithike muno na ni wega ona muthenya ucio ungi wa Friday no ngoro itari tondu wa wira wa mawira ndutaga ma githirikari no koguo Bote agiuka no tugicarie muthuri ti no kwa ni kigoci kana warorua kana uria mukuona makeithike muno mwageithio ni Reverend Pastor Waruga akoragwo Reverend muthuri murata wakwa muno maratwirora me mukawa-ini ha mundu witagwo wa Njeri kuria Ting'ang'a geithike muno Reverend Waruga mundu gwitwo Dr. Paul Kivisho nake ni amugeithia sana ngatho nyingi muno he groove ngena gitagwo turia mumbi makona mathako maya mangerekano na mwako by the ni wega muthimu na ithako riretwo Hiting'eni akorwo kuria National Theatre Friday no eguka 6 p.m. Saturday na Sunday kuma thakenda na thinashara. Santi sana turia mubi ningenagio ni mathako manyu muno mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.